Nĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makurutu 9465 a rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS arĩa marĩkĩtie mathomo mao mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Mambura marĩa mekũhumbĩtwo riri nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ya mambura maya, President Kenyatta nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria makurutu aya kuona mawĩra bũrũri-inĩ wa Qatar hĩndĩ ya mbĩtĩka cia kũhũranĩra gĩkombe gĩa thĩ mũbira-inĩ wa magũrũ iria itanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri-inĩ wa 11 nginyagia tarĩki 18 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. In my first year in office, I repositioned this institution as a key pillar of our strategy for capacity building of our youth so that they contribute more effectively to nation building. Agĩtũgĩria itemi rĩrĩa makurutu a NYS makoretwo makĩnyita, mũtongoria wa bũrũri nĩ augire rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo na ũguni mũnene kuona nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria honge cia thirikari gũkinyanĩria tabarĩra mwanya mwanya cia ũthii wa na mbere ta waki wa reri na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Once again celebrate the potential and power of young people to shape the future of our nation. Kuma mwaka mũhĩtũku, makurutu 2649 arĩa marĩkĩtie mathomo mao nĩ monete mawĩra rũhonge rwa mbirarũ na rwa borithi makĩandĩka andũ 500, rũhonge rwa njera rũkĩandĩka andũ 61 na Kenya Airports Authority ĩgĩtanya kwandĩka andũ 200 interviews iria matabanĩtie. Kuma mwaka mũhĩtũku, makurutu 2649 arĩa marĩkĩtie mathomo mao nĩ monete mawĩra rũhonge rwa mbirarũ na rwa borithi makĩandĩka andũ 500, rũhonge rwa njera rũkĩandĩka andũ 61 na Kenya Airports Authority ĩgĩtanya kwandĩka andũ 200 harĩ interviews iria matabanĩtie. This meteoric rise in the number of recruits joining NYS, coupled also with the enhanced standards of training that have been introduced, have been critical in safeguarding the social economic interests of Kenya and our youth as contained in our development blueprints. Rĩu makurutu aya 9465 arĩa marĩkĩtie mathomo mao ũmũthĩ meturanĩire na angĩ 130,000 arĩa magereire NYS na makarĩkia mathomo mao hĩndĩ ya wathani wa thirikari ya Jubilee. President akĩmoria gwĩtĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa mabundithĩtio kuma NYS. And I register my sincere appreciation to your parents, to the trainers who have coached and mentored you and instructed you also here in this college. The council, management, staff, and their own National Youth Service family can give you is a firm commitment that National Youth Service will remain a sustainable, strong institution that develops the youth for socio-economic development of this country. Kuma President Uhuru Kenyatta aiyũkia wathani mwaka wa 2013 nĩguo rũhonge rũrũ rwambĩrĩirie kwamũkĩra namba nene ya makurutu arĩa nĩ 30,000 harĩ o mwaka gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere kũrĩa no makurutu 4,000 tu moyagwo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.